Magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 24. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa Februari. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Gazeti ya Taifa Leo, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba akanusha ripoti kuwa waliopata alama ya C+ wataenda chuo kikuu. Homa Bay kuandaa madaraka. Awali sherehe za mwaka huu ziliratibiwa kufanyika Kitui, ila serikali ikaghairi nia. Waziri Kipchumba Murkomen adai yupo Mkenya aliyechochea wa Ethiopia kushambulia Turkana. Orengo na mawakili 30 huenda wakashuka hadhi. Raila ataka lalama zote za Wakenya zishughulikiwe. Wakazi wa Matungu, kaunti ya Kakamega, waandamana baada ya muuzaji duka kuuawa na majambazi. Mfalme wa Moroko ametoa wito kwa Waislamu kuwa raia wasichinje kondoo Eid licha ya ukame uliolemea taifa hilo. Na gazeti ĩno page 1 ĩkandĩka dili ya kung'oa Ruto kivumbi katika hafla ya kuzindua chama kipya cha Karua People's Liberation Party PLP. Viongozi wa upinzani walishutumu vikali serikali ya Ruto wakiapa kufanya kila wawezalo kupata utawala mpya mwaka wa 2027. Michezo, mambo bado, Liverpool watuliza wanabunduki. Mark Kadhi aliyewanoa Manchester United kutambulishwa kama kocha wa Harambee Stars. Macio na mangĩ maingĩ makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio, ndĩ na ngathĩti 3 rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya mũnene wa mbirarũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda, rĩtwa rĩake etagwo Muhoozi Kainerugaba. Ũyũ nĩ mũriũ wa president wa Uganda wĩtagwo Yoweri Museveni, no ũtongoretie mbirarũ bũrũri-inĩ wake. Na ngathĩti ĩno ĩkandĩka ũhoro wa four star brat. Brat nĩ kĩana kĩaganu, kĩana gĩtũnio, kĩana kĩmemu, kĩana gĩkaga maũndũ matagĩrĩire, na agagĩtwo four star tondũ nĩ four star general. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwambatĩrio ngathĩ nĩ general wa kĩjeshi. Na ngathĩti ĩyo nĩ ngũkwĩra kĩrĩa kĩratũma yuge ũyũ nĩ four star brat, na ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ĩna mbica ya atongoria mũng'ethanĩro arĩa mararĩ kĩrugũrio gĩkĩ kĩerũ, kana tuge atĩ kĩrugũrio nĩ kĩama kĩa NARC Kenya kĩracenjirie rĩtwa kĩreta PLP. Hĩndĩ ĩrĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ manyitanĩte moko moete igũrũ. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wa unity test ahead, atĩ gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene kũrĩ mũngano wa mũng'ethanĩro. Makĩaria mũthenya wa ira, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ maraigaga nĩ kũnyitana na atĩ matigũkorwo makĩthigithana. Makoiga itanya rĩao no rĩmwe, atĩ itanya rĩao nĩ kũng'aũrania na kweheria President William Ruto gĩtĩ-inĩ. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene tondũ mĩario na ciĩko nĩ maũndũ merĩ magĩkoragwo maraihanĩrĩirie. Hihi nĩ megũgĩkorwo makĩthiĩ nginyagia 2027 marĩ o hamwe, kana he kĩũndũ gĩgekĩka wĩigue rĩu ningĩ nĩ macoka moranwo? Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, a dose for Ruto. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩũndũ ithuothe tũĩ, nĩ gũgĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno megiĩ sector ya ũgima wa mwĩrĩ. Thaa icio gũtũraria ũhoro wa mathĩna thĩinĩ wa kandi ya SHA, ĩrĩa no ma thĩna ĩracoka gũcũngĩrĩria kũrĩ arwaru arĩa mataramũkĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia gĩkanitha na thibitarĩ iria ciĩtagwo private. No mandagĩtarĩ nĩ morotete mathĩna marĩa mothe me thĩinĩ wa sector ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Mandagĩtarĩ nĩ maroiga nĩ moĩ nĩ kĩĩ gĩtararuta wĩra, nĩ kĩĩ kĩna mathĩna, na nĩ makoretwo makĩruta mwerekera, kana hihi magagĩkorwo makĩruta ũtaro wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo nĩgetha ũtungata wa mwĩrĩ ũcoke gũtuĩka nĩ wakinyanĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Kĩũria nĩ kana nĩ megũgĩkorwo makĩiguĩka. Aya nĩ ataramu makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa sector ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ maroiga nĩ moĩ mathĩna harĩa makirĩire. Kĩũria nĩ kana ona maheana mataro maya nĩ megũgĩkorwo makĩamũkĩrwo nĩ thirikari. Ũcio nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard, ĩno ĩraria ũhoro wa four star brats. Ngathĩti ya The Standard, atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro no kũgeria marathiĩ na mbere na mageria ma gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wonekana bũrũri-inĩ wa DRC. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mbara na nduthũrano, no mĩhang'o ĩno yothe ya gwetha thayũ kũrĩa DRC yahota gũtuĩka nĩ ĩgũitĩrĩrwo thĩ, na ĩgũitĩrĩrwo thĩ nĩ mũtuhũko na mĩaki ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakio nĩ mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda wĩtagwo General Muhoozi Kainerugaba. Ũyũ nĩ mũriũ wa president wa Uganda Yoweri Museveni, na kiumia gĩkĩ gĩothe mũriũ ũyũ wake nĩ arakoretwo kana nĩ akoretwo agĩtũhatũha ta ndegwa ĩna gathĩna karĩa ũkĩũĩ. No akoretwo akiuga atĩ jeshi yake nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra bũrũri wa Congo kuma gĩcigo gĩtagwo Bunia, na akoiga atĩ andũ arĩa maranyarirĩrwo gĩcigo gĩkĩ atĩ nĩ andũ ake kana nĩ andũ ao. Kiumia gĩthiru Ũyũ Muhoozi Mũtuhũki nĩarandĩkĩte ndũmĩrĩri cia magegania nenda-inĩ cia X na akoiga atĩ nyũmba ciothe cia mohoro kũrĩa Uganda nĩ igũthũrimwo na editors atĩ nĩmegũgĩkorwo makĩnyitwo matwarwo mathomo-inĩ ma kĩjeshi na megũtwarwo mathomo-inĩ ma kĩjeshi kĩa hinya na akoiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ marĩtie na magetĩkanĩria na ithe arĩ we mũtongoria wa bũrũri wa Uganda. Muhoozi ũyũ ũratica gũtharĩkĩra bũrũri wa DRC nĩararĩ gũkũ Nyairobi kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa anene a majeshi ma mabũrũri ma EAC maragomanĩte na maragomanĩte magĩetha njĩra ya ũrĩa mbara ingĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgũtigithio kũrĩa DRC. Mũcemanio ũyũ wa anene a jeshi ũyũ wa gũkũ Nyairobi warĩ wa kũrũmĩrĩria mendekithia ma mũcemanio warĩ kũrĩa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania ũrĩa warĩ wa atongoria a mabũrũri ma EAC na mabũrũri ma SADC. Acio nĩo moigĩte anene a majeshi matũngane nĩgetha mebange na macoke mathũrime ũrĩa DRC ĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩgũteithio nĩgetha mbara igĩtigithio. Ũguo Muhoozi ũyũ mũtuhũki onake nĩ agĩũkĩte mũcemanio ũyũ wa bata wa anene a majeshi gũkũ Nyairobi. Mũcemanio-inĩ ũcio ngathĩti ĩno ĩgatarĩria anene a jeshi nĩ macokire kũheana mendekithia mao marĩa megũgĩcoka kũnengerwo kanjũ ya maministers nĩgetha maũndũ marĩa moigire magĩcoke gũtuĩka nĩ mekũrũmĩrĩrwo. No na gũkariga ũrĩa thayũ ũngĩoneka kũrĩa DRC tondũ Muhoozi ũyũ Mbere mbere anyitaga mbaru itoi ciĩtagwo M23. Ici nĩcio ikoretwo ikĩrũithia mbara nene na nditũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. M23 tayarĩ nĩmakoretwo mena matacũkia manene kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC, nĩmaiyũkĩtie mũciĩ wĩtagwo Goma. Oima gũkũ Nyairobi mũcemanio wa gwetha thayũ, arĩkia kuma gũkũ agĩcoka kwao, Muhoozi athire andĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia X na akoiga atĩ no atũme jeshi ya Uganda tharĩko-inĩ thĩinĩ wa DRC. Atĩ tondũ andũ a kabira yake ĩtagwo Bahima na arĩa metagwo Batusi atĩ nĩ maratharĩkĩrwo na makoragwo kana makanyarirwo nĩ thirikari ya DRC, na akoiga acio nĩ andũ ao ndegwĩtĩkĩria mathiĩ na mbere na kũnyarirwo, kwoguo nĩ oigĩte no atũme jeshi ya Uganda nginyagia thĩinĩ wa DRC. Ũririkane ũyũ nĩ mũndũ uma Nyairobi gwĩciria kana kũrora maũndũ megiĩ ũigi wa thayũ bũrũri-inĩ wa DRC, no agĩkinya kwao athire oigĩte atĩ ahota gũkorwo agĩtũma jeshi ĩingĩre nginya kũrĩa DRC. Nĩ oigĩte atĩ Nĩ arenda kuona andũ arĩa maratharĩkĩra andũ arĩa araiga nĩ ao makĩoerwo makinya na kwaga gwĩkwo kĩũndũ nĩ egũtũma jeshi na akoiga jeshi ĩkũingĩra nginya DRC ĩthiĩ ĩgwatĩre taũni ĩtagwo Mahagi. Mwaka wa 2022 Muhoozi ũyũ nĩ erĩtwo nĩ ceceni ya Reuters atĩ etaga M23 andũ aya na itoi ici irarũithia mbara DRC atĩ ametaga my brothers na akoiga atĩ mena kĩhoto kĩa mbara na akoneka ĩno mbara akoretwo akĩmĩnyita mbaru mũno hĩndĩ ĩrĩa aranyita mbaru andũ aya metagwo M23. Muhoozi ũyũ nĩ wa kabira ĩtagwo Banyankore, aya no metagwo Bahima, na nĩ ũmwe wa andũ arĩa metagwo Tutsi kana arĩa magĩtagwo kana ona arĩa metagwo Banyamulenge. Aya nĩ andũ a gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo gĩa Kĩbantu na nĩ andũ mahurunjũkĩte na makanyagana kuma bũrũri wa Uganda mwena wa ithũĩro magathiĩ nginya kũrĩa Rwanda, magathiĩ Burundi irathĩro rĩa DRC, na no makoragwo makĩoneka rũgongo rwa bũrũri wa Tanzania. Muhoozi ũyũ mũtuhũki no aracokire gwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩngĩ nenda-inĩ na akoiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo arathiĩ gũita andũ arĩa aroigaga atĩ nĩ mĩkora ĩ thĩinĩ wa DRC. Aroigaga ũmũthĩ nĩ araingĩra DRC na arathiĩ atĩ gũita andũ arĩa aroigaga nĩ mĩkora, na akoiga atĩ aya nĩ andũ megũitwo mũingĩ wĩroreire, megũcurio kĩng'ang'a-inĩ mũingĩ wĩroreire. No erĩga kuga atĩ Uganda nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra itũra rĩtagwo Bunia, na mũthenya ũyũ ũngĩ jeshi ya Uganda nĩma gĩkĩ nĩ ta kĩũndũ gĩabangĩtwo tondũ jeshi ya Uganda nĩ yacokire kuoneka nĩ yongererwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ agwetete. Na andũ aingĩ nĩ maririkanaga mũtuhũki ũyũ ũretwo Muhoozi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arĩtie mwaka wa 2022. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩtharĩkĩra bũrũri wa Kenya, na nĩ oigĩte atĩ angĩtharĩkĩra Kenya akaingĩra nginya Nyairobi, na oigĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri hohe hahe, atĩ angĩtua gũka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũtharĩka atĩ kahinda ga ciumia igĩrĩ angĩkorwo nĩ akinyĩte Nairobi. Mĩario ĩno nĩ yarehete ũrugarĩ mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmĩte ithe President Museveni aingĩrĩre na akiuga moherwo nĩ ũndũ wa mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro ĩrĩa yagathĩkĩtwo thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mũriũ wake. No ona ekĩte mahĩtia macio mothe, ihera rĩa Muhoozi rĩrĩa aheirwo, aheirwo ihera rĩa kũheo promotion, akĩambatĩrio ngathĩ. Haha nĩho acokire gũtuĩrĩrwo four star general, na Museveni nĩoigĩte atĩ ambatĩria mũriũ wake ngathĩ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega thirikari-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ ũthogete nginya mabũrũri mangĩ to bũrũri wa Kenya, nĩ athogete mabũrũri ma Ethiopia, agathoga Sudan, nĩ athogete bũrũri wa Egypt. Muhoozi haha Sudan nĩ erĩga kũgathĩka ndũmĩrĩri nenda-inĩ na akoiga atĩ nĩ abangĩte gũtharĩkĩra Sudan, na oigĩte atĩ tharĩko ĩyo ya gũtharĩkĩra Sudan ĩgatigĩrĩra nginya nĩaingĩra mũciĩ mũnene wa Khartoum. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩang'ũrĩkĩtie thirikari ya Sudan ũru mũno. Aya a Sudan matiendaga kũigua maũndũ ta maya, ũririkane mũnene wao no mũjeci. O rĩngĩ thirikari ya Uganda ĩgĩkinya ningĩ kũhanyũka gũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa mĩario ĩno ya Muhoozi. Mweri-inĩ wa December nĩoigĩte o rĩngĩ atĩ nĩegũtharĩkĩra DRC. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ rĩu ningĩ gĩatũmĩte DRC mete barothi wa Uganda nĩgetha akorwo agĩtarĩria ndeto icio wega. Ciumia igĩrĩ thiru Muhoozi ũyũ nĩaroigĩte atĩ Bobi Wine nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa Uganda. Nĩaroigĩte nĩekũmũrenga mũtwe, aroigĩte nĩekũrengwo kana atinio mũtwe. Muhoozi ũyũ ngathĩti ĩno ĩroiga ti mũjeci oro ũguo, nĩkĩo mĩario yake yoyagwo na ũritũ. Ũririkane mbere mbere nĩ mũriũ wa President Museveni, koguo hĩndĩ araria mĩario nĩ kwendaga gũthũrimwo kana gũcũthĩrĩrio kana ĩno nĩ mĩario ĩiyũkĩtio nĩ ithe. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mwaka wa 2019 nĩwe waiguithanĩtie President wa Rwanda wĩtagwo Paul Kagame na Museveni. Aya matũire matendaine, matũire mena ũthũ. Ũyũ Muhoozi gũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ahotire kũrehe Kagame na Museveni hamwe metha-inĩ na makĩgĩa na mĩario. No oigĩte atĩ ithe hĩndĩ ĩrĩa akehera gĩtĩ-inĩ, nĩ kaũndũ akoretwo akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithe akehera gĩtĩ-inĩ atĩ no akoerera ũtongoria wa bũrũri wa Uganda, na akoiga akoya na aikarĩre gĩtĩ kĩa ũtongoria Uganda, na andũ ona megũrũkia kũrĩa Uganda akoiga gũtirĩ ũndũ mũnene mageka, makerorera o agĩthiĩ na mbere na gwathana. Ũyũ nĩ mũnene wa mbirarũ, nĩ mũnene wa jeshi, no mĩario yake nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩhana tarĩ mĩario ĩngĩcũgĩrĩra ngũĩ na mĩario ĩngĩakania mwaki gĩtarũ gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩraiga tirĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩmwĩte, aramwĩta spoilt brat. Maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, ũririkane haha hena box ithathatũ, na nĩngwĩrire o box ĩna mũigana tofauti wa kĩmbeca. Ũyũ ũkoragwo arĩ mũbango witũ na mũtaratara wa gũkũnyitĩrĩra, gũkũhũra njeki ona kana gũgũkwamũra. Idea ĩyo wĩna ĩyo tũrenda ĩkinyanĩre, nĩkĩo hena box ĩna ciringi 100,000, hena box ĩna ciringi 50,000. We ingĩra haha ũhinye star 462 hash, ũcagũre box oro ĩmwe harĩ ici ithathatũ. Mũthenya waku wa mũnyaka wahota gũkorwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Star 462 hash. Ngathĩti ya The Standard, ngwatanĩro ya gĩũteti gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga, ngathĩti ĩno raiga ũcio nĩ ũndũ ũrĩkĩte. Aya erĩ nĩ marĩkĩtie kũgĩa na ngwatanĩro, nĩ marĩkĩtie kũgĩa na ngirimiti. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ warĩkĩirio mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa President Ruto na Raila Odinga macemanĩtie thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mwena wa Mombatha, atĩ hau maũndũ mothe nĩ macokire gũtuĩka nĩ metĩkanĩrio. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa macemanĩtie nĩ tuonaga maratathi kana mabuku marĩa mahanaga tarĩ mabuku ma gwĩkĩranĩrwo ngirimiti. Ngathĩti ĩno rĩga hau noho maũndũ macokire gũtuĩka nĩ marĩkĩrĩra. Kĩrĩa kũratuĩka gĩtigarĩte tu no gwĩkĩranĩrwo kĩara kĩa ngirimiti ici, na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ ciara kana signatures nĩ igĩkorwo igĩkĩranĩrwo kiumia gĩũkĩte, nĩgetha maũndũ maya rĩu mothe magĩtuĩke nĩ maũndũ official. Mũndũ ũngĩ ũrarĩ na Raila Odinga mũcemanio ararĩ naguo kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ aroiga atĩ Raila nĩ aramerire maũndũ mothe nĩ marĩku, na Raila akĩmera na njĩra ya thiri nĩ aramerĩte atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ agagĩkorwo akĩanĩrĩra itangatho rĩake na nĩ agakorwo akĩanĩrĩra maũndũ maya mothe. Arĩa othe marĩtie na ngathĩti ĩno nĩ andũ matarenda kũgwetwo marĩtwa, no nĩ kwĩrĩtwo atĩ hatirĩ nganja ciĩho, thirikari rĩu nĩ ĩrĩa ĩtagwo ya nuthu mũgate. Raila nĩ egũgĩkorwo akĩgĩa na uge mũnene thirikari-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa maiguithanĩirie na President William Ruto. Kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nayo nĩ ĩracemanĩtie kũrĩa Gĩthumo mũthenya wa ira mathaa ma ũtukũ, na maya nĩmo maũndũ marĩa marĩ metha-inĩ. Na ndeto cia kwĩhokeka nĩ iroiga atĩ Raila Odinga nĩ arenda gũkorwo akĩheo itĩ makĩria thirikari-inĩ, nĩgetha aigue nĩma nĩ aikarĩire thirikari wega thĩinĩ gũtarĩ na wasiwasi. Raila macemania na President William Ruto mwena wa Mombatha, kũratuĩka atĩ nĩ maririe na magĩcoka kũrĩkanĩra maũndũ mothe. No Raila ona maũndũ macio mothe marĩkĩte nĩ akoretwo akiuga kana nĩ oigire aheo ihinda nĩgetha ambe abanganie andũ ake. Arenda gũkorwo atĩ agĩthiũrũrũka akiugaga nĩ andũ ake araria, na kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ arabanga nĩgetha akorwo agĩcoka kana nĩ kwĩharĩria aharĩrie gũka gũtangatha kĩũndũ gĩkĩ. No Raila akĩaria nĩ ahutĩrĩirie kĩũndũ gĩkĩ na akiuga atĩ we nĩ eharĩirie gũkorwo agĩtungatĩra bũrũri wa Kenya. Nĩ oigire, "I'm available for Kenya." Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatuonagia nĩ kĩũndũ athorete gũkorwo akĩanĩrĩra. Kuma hĩndĩ ĩyo Raila nĩ akoretwo na mĩcemanio ya mũriũngo, na akoiga atĩ arariũngariũnga nĩgetha akorwo akĩaranĩria na andũ arĩa makoragwo makĩmuma thutha. No ngathĩti ĩno ĩroiga haha hatirĩ ũhoro wa kwaranĩria na andũ, ũhoro nĩ wathirire. Raila arenda kuonithia andũ ake kaĩ marĩ na itemi maũndũ maya magĩothe magĩũka gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Koguo gaka nĩ kaũndũ areka nĩgetha andũ arĩa mamũnyitaga mbaru mone nĩ ta makuruhanirio, no ũhoro nĩ wathirire. Mũthenya wa kerĩ Raila nĩ acemanĩtie na Anyang' Nyong'o, nĩ acemanĩtie na James Orengo na agĩcoka gũcemania na Ochilo Oyako. Acio nĩ governors me uge mũnene kũrĩa mwena wa Nyanza. Nyong'o na Orengo, ririkane, matikoretwo makĩaria wega ũhoro wa ngwatanĩro ya ODM na thirikari kwa ihinda rĩrĩ. Gũtiũĩkaine wega Raila kĩrĩa arekorwo kana gĩtĩ kĩrĩa gũgĩkorwo agĩthukĩrwo thirikari-inĩ, no hĩndĩ ya mĩario yake kũrĩa mwena wa Mombatha mena President William Ruto, nĩ aiguĩkire agĩtwo nĩ president etagwo prime minister, ona ndetagwo former, etagwo prime minister. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratwarana na uge wa ica ikuhĩ wa arata na aruna President William Ruto. Nĩ makoretwo makiuga atĩ Raila nĩ abatiĩ gũkorwo agĩetherwo gĩtĩ gĩa prime minister. Ta Nelson Koech nĩ aroigaga atĩ gatiba no nginya ĩcenjio nĩgetha Raila aheo gĩtĩ, akoiga atĩ ũgĩ wa Raila nĩ mũnene mũno, ndangĩrekwo aikare nja. Na aruna angĩ nĩ makoretwo makiuga watho ũcenjio nĩgetha Raila aheo gĩtĩ gĩa prime minister. Gũgecirĩrĩrio gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa Raila aroka kũneo thirikari-inĩ. No na Raila agĩthiaga na mbere na gwetherwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa prime minister, ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩongererwo itĩ ingĩ thĩinĩ wa cabinet. Raila ena itĩ 5 cia hinya thĩinĩ wa cabinet, hihi no tuge ona nĩ itĩ 6 ũngĩgĩtara gĩtĩ kĩa attorney general. No ngathĩti ĩroiga nĩ egũgĩkorwo akĩongererwo itĩ ingĩ cia cabinet. Oho PSs othe nĩ marabutwo wĩra tondũ nĩ gũtanyĩtwo gĩthukio kĩnene kĩa ma PSs, na haha Raila nĩ egũgĩkorwo akĩongererwo itĩ kĩhĩri cia thirikari arĩa megũgĩkorwo magĩikarĩra itĩ cia ma PS na honge ingĩ cia gĩthirikari. Rĩrĩa nĩ egũkorwo na kanya ga kũhatĩra andũ ake. Riboti ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ mũbango haha nĩ makorwo mena ngwatanĩro ya kuma rĩu mathiĩte nginya mwaka wa 2027, atĩ nginya tũgĩkinya ithurano-inĩ magagĩkorwo marĩ o hamwe. Na nĩ kũratuĩka atĩ ona nĩ kwarĩtio na hena ũhoteku atĩ running mate wa President William Ruto agagĩkorwo e mũndũ wa Raila, mũndũ wa kĩama kĩa ODM. Macio nĩmo maũndũ marĩa makinyanĩirio. No tũrĩ o hau, kĩama kĩa ODM no kĩroneka no gĩthiĩte na mbere na ngucanio. Secretary General wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna we nĩ aroiga ndangĩtĩkĩra kũnyita President William Ruto mbaru, na akoiga ona Raila angĩgĩkorwo nĩ akarũgama na marũgame hamwe kana athiĩ anyitĩrĩre mbaru President William Ruto, atĩ magatungumana marĩ othe mwaka wa 2027. Na Sifuna aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgekĩka tondũ andũ a Kenya nĩ mahatĩrĩirio mũno na andũ a Kenya magakinya handũ makahũna thirikari ya President William Ruto. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrĩ na mambũra, nĩ megũgĩkorwo kũrĩa mwena wa Busia kũrĩa megũgĩkorwo mena ũkũngũĩri wa mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria kĩama gĩkĩ. Nĩ mĩaka 20, koguo mena mambũra manene kũrĩa mwena wa Busia. Maũndũ maya mothe ndagweta mahota gũkorwo makĩhutĩrĩrio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, no rĩanĩrĩra haca rĩahota gũkorwo rĩgĩkĩka kiumia gĩũkĩte. Ngathĩti ĩno ĩroiga ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga ũhoro wa ũgayani wa gĩthirikari nĩ ũndũ mũrĩku, thirikari nĩ ya nuthu mũgate. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, thibitarĩ private no ithiĩte na mbere na kũng'athia biũ, nĩ iregete biũ kwamũkĩra kandi ya SHA. Nĩ kuga atĩ ruo na kĩgirĩko kĩa mũingĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ngwatanĩro cia mathibitarĩ maya ma private na mathibitarĩ marĩa ma kanitha. No thibitarĩ ici ciothe ikona itirehoka thirikari, ũguo iroiga ciambe irĩhwo mathirĩ. Iroiga atĩ ciagĩte kũrĩhwo mathirĩ ma ciringi bilioni 30. Mũndũ ũmwe ũrarĩ mũcemanio ũcio nĩ aroiga ũrarĩ mũcemanio ũrahanaga tarĩ wa gũte mahinda, wa gũte mathaa, tondũ atĩ kĩrĩa gĩ bata kĩgiĩ gũcokerio mbeca hĩndĩ ĩrĩa mamũkĩra kandi ya SHA makĩrigitana, atĩ kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩtanarĩrĩrio. Mareciragia mathiĩ kwĩrwo ũrĩa mekũrĩhwo mathirĩ mao, ũndũ ũcio atĩ ndũnarĩrĩrio. PS wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Harry Kimutai aroiga mũcemanio ndũrarĩ wa kwarĩrĩria ũhoro wa mathirĩ, atĩ ũrarĩ mũcemanio wa mathibitarĩ gũtarĩrio ũrĩa SHA ĩrutaga wĩra. Ene mathibitarĩ na mandagĩtarĩ makoiga tũrĩ athomu, macio nĩ tũĩ, tũtige gũtinda ũgĩtwĩra ũrĩa SHA ĩrutaga wĩra, twĩre mathirĩ marĩa meho rĩ, tũkũrĩhwo atĩa? Nĩkĩo marathiĩ na mbere na kuga matikũrigitana nginya merwo mathirĩ makarĩhwo atĩa. PS rĩu ningĩ agakinya handũ akoiga ĩĩ, mathirĩ nĩ mekũrĩhwo, ambai mũthiĩ na mbere na kũrigita andũ. Nacio thibitarĩ ikoiga sawa, akorwo mathirĩ nĩ mekũrĩhwo, reke tweterere, mwarĩha nĩ tũgathiĩ na mbere na kũheana ũtungata. Gũkagĩa ndũgamano na macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩũka nĩ ngũthiĩ na mbere na gũtarĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. No ririkana Airtel nĩ mokĩte na Airtel Smart Bundle. Ĩno nĩ bundle ya ciringi 1000, ĩrakũnengereria 30 GB, ĩgakũnengereria ndagĩka 400 cia kwaria, ĩgakũnengereria SMS cia kwandĩkĩra mũndũ wĩ network o yothe, SMSs 2000. We we we, ithe wa Gacomba, ngũragia ũngĩkinyĩte ngũhe cia njaramba. We njaramba nĩ kieka. Ĩ no amenya kũramuonia gũcagũra box. Nderwo nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pickup njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba, reke ngwĩre, ũcio no erutire gũtwarithia. We nderwo ena mbeca, arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Ĩ nĩ ũhoro mwega atĩa. Onawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia milioni 5 hau hau. Ũrahihinya star 462 hash, amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1,000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. We investor ũkoretwo ũkĩrirĩria kũgũra mũgũnda kũndũ prime, Dhahabu Land Limited nĩ makũiguĩte na rĩu nĩ marakũrehera Dhahabu Serenity Estate. Ĩno nĩ modern project ĩrĩ o haha Kĩrĩma Mbogo, oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway, na nĩ kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kĩaka 50 by 100 shiringi 400,000 peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme, thitima na maĩ irĩ kũu site-inĩ. Ũguo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately. Buku broti yaku ũmũthĩ 0707 177 177, kana ũcere wabici cia Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Great Towers, kana Thika Elika Plaza. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ mararirikania ahũri a biacara a kaunti ĩyo marĩhe igoti rĩa single business permit nĩguo ĩhote gũtwarithia na mbere tabarĩra iria yambĩrĩirie cia ũthii wa na mbere, ta kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ, makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ, ndawa na macini cia ũrigiti, matawa ma barabara-inĩ, barabara na mbegũ cia kũhanda. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022. Account wĩkĩre namba yaku ya invoice. Rĩha marĩhi maku ũkũrie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation, na itanambĩrĩria ngathĩti ĩno o rĩngĩ, Modern Furniture Pacific nĩ kambuni ya gũthondeka furniture. Mathondekaga furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mena showroom kũrĩa ũngĩthiĩ wĩrorere indo iria mathondekaga. Mathondekaga itĩ, itanda, dining sets, office furniture, nĩ mathondekaga nginya outdoor furniture, na no marathiĩ na mbere na gũkũnengereria indo ici ciothe na bei ya ofa. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 668 700. Ngathĩti ya Daily Nation, muthenya wa ira nĩ kũrarĩ na kĩrugũrio gĩa kĩama kĩerũ kĩa Martha Karua. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩretwo People's Liberation Party kana PLP, no tũkiuge nĩ na Kenya ĩgarũra rĩtwa yagĩtuĩka PLP. Kĩrugũrio-inĩ gĩkĩ nĩ tũronire ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, kana tuge ũnyitanĩri wao, tondũ Kalonzo Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua, Eugene Wamalwa, ũndũ ũmwe na Richard Onyonka, othe nĩ maronekire thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Richard Onyonka maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa oneka nĩ ta akoragwo athiĩte ithenya-inĩ kana arĩ mũrũgamĩrĩri wa Fred Matiang'i. Gũkũ nĩkuo atongoria ya mũng'ethanĩro maroigire atĩ nĩ megũikara me hamwe nĩgetha makahota gũkorwo makĩng'ethanĩra na kũingatithia William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. No haha ngathĩti ĩno ĩrauga ti handũ hahũthũ ũguo. Kuga nĩ mekũnyitana nĩ ũndũ ũmwe na nĩ ũndũ mũhũthũ, gũkinyanĩria ũnyitanĩri ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũcokaga gũtuĩka ũndũ mũritũ. Ĩno nĩ ngurubu ĩna ateti mena matanya. Othe aya aingĩ nĩ monete kana nĩ makoretwo makĩgweta no mende gũkorwo makĩhũrana gĩtĩ kĩa president. Aingĩ ngurubu ĩno nĩ andũ moĩkaine atĩ no mende gũkanarũgama, koguo kwĩna ũhoteku atĩ mũng'ethanĩro wahota gũkanakinya handũ ũgĩe na thigithigi kana macokere mahĩtia marĩa mekirwo nĩ mũng'ethanĩro mwaka wa 1992. Mwaka ũcio wa 1992 andũ aingĩ bũrũri wa Kenya nĩ makinyĩte handũ makanogio nĩ wathani wa President Daniel Arap Moi, no mũng'ethanĩro nĩ wagire kũiguana. Kenneth Matiba akĩrũgama, Moi wa Kibaki akĩrũgama, me hamwe nĩ maheirwo kura nyingĩ gũkĩra Moi, no nĩ ũndũ wa mũgayũkano Moi nĩ acokire kũmahota na agĩcoka gĩtĩ-inĩ. Mũng'ethanĩro wacokera mahĩtia ta maya ma 1992 ũkahotwo mathaa ma kĩroko rũcinĩ rwa tene nĩ President William Ruto. No Martha Karua we akĩaria mũthenya wa ira nĩ aroigĩte atĩ ona gũtuĩka wendi wake nĩ kũrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president, atĩ nĩ makakorwo makĩiga mabataro ma o mũndũ kĩũmbe mamaige kando, makorwo makĩambararia mabataro ma kĩbũrũri, nĩgetha magagĩkorwo mena mũtaratara wa gwetha nũ ũngĩtĩkĩrĩka gatagatĩ kao na ũcio akorwo akĩneo tigiti na arĩa angĩ mamũnyitĩrĩre, atĩ tondũ itanya rĩao nĩ rĩmwe na nĩ ihũthũ rĩa kũingatithia President William Ruto. Karua nĩ aroigĩte atĩ Kenya Kwanza ĩthũkĩtie maũndũ mothe, ĩthũkĩtie gĩthomo, ĩgathũkia nginyagia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma ngukumio mathiĩte na mbere na kuongerereka. Karua nĩ aroigĩte ũrĩa andũ mena title maratunywo mĩgũnda yao nĩ thirikari, na andũ maratunywo mĩgũnda nĩ arĩa me thirikari-inĩ, mĩgũnda ĩgacoka ĩkaneo arata na aruna thirikari, na akoiga nĩkĩo andũ amwe makoretwo makĩmomorerwo, atĩ andũ matiramomorerwo manyũmba nĩ ũndũ wa mĩbango ya thirikari ĩkinyanĩre, andũ maratunywo mĩgũnda nĩgetha Mĩgũnda ĩyo ĩcoke gũtuĩka nĩ yarĩo. Rigathĩ wa Gachagua nĩguo aroigĩte kana noguo aroigĩte, akoiga atĩ nĩoĩ President William Ruto wega, nĩ ekũgeria kũmatũrania nĩgetha akorwo akĩmanina hinya, na akoiga we nĩ arutithanĩtie wĩra na President William Ruto, koguo nĩ amũĩ wega. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kuma atũire we ndarĩ ona mũndũ mũhenania gũkĩra William Ruto, na akoiga Ruto nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhenagia kũrorete maitho ũguo na ndabuci. No Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ihinda rĩakinya nĩ makanĩka William Ruto wega nĩgetha andũ a bũrũri wa Kenya mamũkũrane na mamũkũrane kĩa biũ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa mũndũ ũyũ wa kuma Ngeretha ũrĩa wokire agĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ akĩũragwo. Ngathĩti ĩgatarĩria mathaa 48 make ma mũthia, ũrĩa oimire mũkawa wĩtagwo JW Marriott kũrĩa mwena wa Westland agĩthiĩ handũ hetagwo Havana akĩnyua kamwe kahehu tondũ akiumĩte Ngeretha kũndũ kwĩna heho. Maũndũ macio mothe nginya ũrĩa rĩu acokire gũkorwo mwĩrĩ wake ũtetwo mũtitũ-inĩ wĩ ikũnia-inĩ, maũndũ macio mothe nĩ maratario nĩ ngathĩti ĩno. Mahinda matingĩtwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩingĩra hau, no ngũrĩkia na rũgano rũrũ. Kwĩna guoya mũnene atĩ mũrĩ mĩrimũ ya wonani wa kĩmwĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo ya STDs, yahota gũkorwo ĩkĩingĩha tondũ gũtirĩ na mĩbira ĩrĩa ĩtagwo ya kodoshe, condoms gũtirĩ. Ũnyihu ũyũ kũratuĩka wĩ bũrũri wothe, gũtirĩ handũ mĩbira ĩno ĩroneka, na ona gũtarĩ mĩbira rĩu riboti cia kũmakania nĩ iroiga atĩ andũ amwe nĩ maroiga o ũrĩa kũrĩ gĩthiĩ atĩ ikeno itigũtĩra, magakĩambararia oro ũguo gũtarĩ na wĩgitio, na haha nĩho rĩu hena ũgwati wa mĩrimũ ĩno ya STD gũcoka gũtuĩka atĩ hamwe na mũrimũ wa HIV yahota gũkorwo ĩkĩongerereka. Dr. Andrew Murwa wa NASCOP aroiga atĩ gũtirĩ condoms cia kũigana na ciagĩte atĩ tondũ thogora wa raba ĩrĩa ĩcithondekaga atĩ thogora ũyũ nĩ ũthiĩte igũrũ, ũguo kambuni cia gũthondeka mĩbira ĩno ikaremererwo. Na gathiĩ na mbere na kuga atĩ ona ndawa iria ciĩtagwo PrEP, atĩ ndawa iria andũ amwe mameragia nĩgetha hihi magerwo nĩ mekũnyihia ũgwati wa kũnyitwo nĩ HIV, ona ndawa icio gũtirĩ. No ũyũ wĩretwo Dr. Murwa nĩ arera Akenya meyũmĩrĩrie atĩ nĩ gwĩtĩtio kondomu mirioni 93. Andũ amwe makoiga kĩu ti kĩndũ, atĩ icio nĩ cia mweri ũmwe. Aya macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ũririkane Airtel nĩ mokĩte na smart bundle, mweri mũgima ũkabangwo wega na ciringi